Ruhonge rwa KTDA ni rurikitie kunengera thibitari wa Murang'a thibitari wa guteithiriria atumia kugia ciana. Thibitari uyu kwirikanite uhuthirite kimanjika kia makiria ma milioni 7 na wakitwo kuhetukira ruhonge rwa KTDA na anyiti itemi sector-ini ya macani. Ino ni project which is example jaga ya public private participation todo through the KTDA Foundation, Makomboki Tea Factory, community GUKU, ETP, Ethical Tea Partnership, na Tailors of Harrogate. Tailors of Harrogate ni aguria macani. Ni maguragira makomboki na makagurira aria angi macani mao. Na ni undu wa relationship yao na makomboki magateithiriria gwaka factory teno. Bia iria project ino ihuthirite ni about milioni 7.2 niguo ikinye hau iri riu ni undu wa buildings na facilities icio monire kuu thiini ni undu wa gutethereria atumia aria aritu kuohoka. Kurikarite itemi ria waki wa thibitari uyu ni gukuhiriria motungata maya hakuhi na muingi wa mairi na matura maria marigiceirie. Atumia kuma mwena uyu makiuga riu ni manyihirio Thabari Ndaya makoretwo makioha. Na ni twacokia ngatho muno ni undu wa kuheo thibitari haha hakuhi ya kuheagirwo airitu aitu ciana hakuhi. Ni tondu ni turathia kundu kunene ni tondu wa kwaga thibitari hakuhi. Tukahuthira mbeca nyingi na ngari na riu turiumaga micii-ini tugoka haha mutumia gitu akaheo kana na tukainuka. Thibitari ndo tuteithio ria gututeithia ni ati ona to aikaria mairi enyeji thibitari no guku ungirora about 80% of the tea pluckers they are from far, and I also even sympathize with them. Taro uyu uhingorirwo ni minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a Joseph Mbai na uria ugite kiumia giukite waya kwambatirio ikiro ciaguo. MAIRI dispensary kuma umuthi ni ndame upgrade ndame to a health center na kuringana na mitaratara ya minister ya ugima wa mwiri dispensary ya health upgrade ikagwo kindu tutaga gazettement na yatuika health center ikoragwo na motungata ma outpatient igakorwo na motungata ma laboratory guthimirwo ithimi ciothe cia mirimu o yothe ira mundu angikorwo nayo na muno riu ni undu wa maternity. Koguo ino specifically to mihingura nigetha iheane utungata wa atumia aria mohete nda guka kuherwo ciana guku. Muingi wa mwena uyu nduoete undu uyu na itheru ha atumia makiuga hatire kigwatio ringi kiao kwaga kugia ciana. Turari na mahinda maritu riria turathia thibitari tukathie kunene no riu Ngai ni atuteithĩtie na nĩiguĩte mahoya maitu akaturehera thibitari haha hakuhĩ. Ngacokia ngatho kuri aria othe manyitĩte itemi thĩinĩ wa thibitari uyu ngamera Ngai amarathime na mongerere ni tondu tutire na undu ungi tungimahe munene tiga gucokia ngatho. Ta riu nie ni urandora ukona mwiroreri ukaona nda yakwa itigitie mieri o iri tu nie eyo mwana na riu Ngai uria turamuoyo ni njui ni akanginyaniria muthenya ucio na gikeno gitu tuingihitie muno. Guku nikuo ngweherwo mwana na nikuo ndona unduma ni ngutunukio wega. Ngiribotera Mohoro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icugu.